ikereka ringi tukiria kurikireria tugithie na mbere na kumenya maundu megie maguta na bei ya maguta na nigetha tukorwo tukimenya atiriri Wanjiku ungikorwo ugitaukwo atia na ungikorwo ugiteithiriria atia ungikorwo ukiyaura kamurigo atia otweterire mutongoria wa bururi tugukorwo tukimenya IMF ni ndo ni kuga atia na nigetha tukorwo tugitarikwo na nigetha tukorwo tugitaukwo ni tumenyete ati maundu maingi mokaga magatukora thirikari ni moyo andu ingi ni moyo no tutimenyaga watho na tutimenyaga uria kwagirire gukorwo gugika tukaga tukareherwo maundu hihi ko ni tumenyaga mbereri ni tungikoragwo twina uge tondu makitwiraga Wanjiku niwe wina uge no gutiri undu tukoragwo tukimenya mokaga gukitwira maundu riria moka magituika murigo thini wa studio twina Zaki Ngugi na ni muthathauri wa maundu megie uigithia na twina Rose Muthoni na niwe editor wa People Daily gatheti iria wonaga tugiuka haha o muthenya niwe ukoragwo akiandika maundu megie biashara Beredaya ohoro wanyu ohoro wa Zaki ni ukurugama thank you no kwanyu ni kwega ni kwega muno twacokie ngatho asante amunyita ugeni kiambo geithanie haha nigetha twambiririe kamera namba 3 we mwega mwiroreri uria waigua njitagwo Rose Muthoni ndutaga wira na gatheti ya People Daily na wangecinde na ngeithi ciaku kuma andu metagwo Stars wiki ino irahitukire ni urari na umwe wao haha kirugururia rwimbo rwake na ndi aracokia ngatho ni uhoro ucio twacokie ngatho muno na ni twamunyita ugeni riu ri Zak uhoro waku ndimwe muno na urathomithia andu biashara na niguo maikarirwo ni muturire ni maikarirwo muthi nguciritie njikuruke uguo njuke nge protestaga ile ndongiayo kana mathege kana nyandike karatathi ngatunga president haria airport ndimwire hwariu wawe guku maguta turagura igana ria 27 niguo it's so expensive ndehere ngeithire kiratha team ndehere ngeithie team ya kiratha ni athuri kiama akuria kerwa na kuria gwitu gacuthi na rari na kirenga niguo na kanyanjara niguo na maruga ni muruta wira mwega wa gutetera Wanjiku kiu ni magwetire atu mere ni mekaga wega ni gutetera Wanjiku tondu Wanjiku angandari na mwene atiri ni twacokia ngatho ni ndu anyuguka na ni maundu maria tugukorwo tukiaririria no Beredaya nigetha tukorwo tukiamba mwariro ni ati hatiri nganja riu thogora wa indo iria ihuthikaga ni a Kenya no nginya iguthie iguru watho wa kuongerera igoti ria maguta waga gukorwo ugithengio ta uria ministry ya kigina yendekithitie uhoro uyu heanitwo ni murugamiriri wa uthuthuria ruhonge-ini rwa uthondeki wa indo rwa KAM wa Njohi wa Muriithi akiuga undu uyu waya gwikira muhinga ugashiru wa iganda Bataru wa Mwangi niwe wina uhoro ucio na niwe ugukorwo ugitwambira kiondo ndereti ya umuthi ruhonge rwa iganda ri rumwe rwa honge iri itigagirira bururi-ini wehanda kiutonga riu anyitite matiganite ruhonge-ini ruru ni mathiete na mbere guthonjera watho wa kuongerera igoti ria VAT hari maguta makiuga undu uyu riu werekeirie iganda mutondo-ini wa hathara na kuhingwo kuringana na murugamiriri wa uthuthuria ruhonge-ini rwa kuramata iganda bururi-ini KAM wa Njohi wa Muriithi kurutithio wira kwa watho uyu ni undu gutigirira iganda ni cia koboba na guku bururi-ini naguo thogora wa indo ukongerereka o muthenya gitugi kiu kia manufacturing ni kihutitio muno na ungerora targets ile isetwo ni thirikari hari gitugi-ini kiu ni ati manufacturing sector ivatare kuongerera trilioni 1.2 hari economy nironi thitima ni rahambire maguta ni mo macio ni mahamba undu ucio ni ugutuma toge kuhit the targets ile iheanitwo Wanjohi akagweta watho uyu ta muhinga munene uria ungiruta mayo hari gukinyaniria ituge inya cia thirikari kana Big 4 kimwe gia cio ari uthondeki wa indo ona tigituge gimwe kiratharario ni ituge ciothe to gutie gituge hau gitatomagira maguta no tugera specifically gituge kia manufacturing ni kirahutio muno tondu ungerora energy ira tutumagira in terms of electricity in terms of fuel in terms of clean energy maundu macio mothe ni energy nyingi muno kuna bururi uratanyaga gukorwo kimathira ciringi tirilioni 1 kuma kuri iganda gukinyaniria mwaka wa 2022 undu uyu riu ukoneka uhana ta kiroto gitarauma ungithie na mbere na kwinyiriria mwene iganda ri uria uthia na mbere ni ati manufacturing pillar ukona ni atuika affected the kero manufacturing na contribute 8.4% nigetha tukinye 36% tondu niyo target ile tuhetwo ni thirikari
by 2022 nigetha tukinyie hau ni harereka maundu makorwo magirire makiria. Gukiri uguo riu ruhonge ruru ni rukaire mutongoria wa bururi kuingirira niguo guteithira mu Kenya kumana na guthie na mbere na kuhatiririka o makiria. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, eritorekwa ni Bataru wa Mwangi. Na riu ni ruo rugano ruratwambira kiondo muthenya wa umuthi tukiri na ataramu na andu aria mena ugi mwingi wigie biashara na ugi mwingi wigie maundu maria Wanjiku gukorwo akigerera. Muthoni, maundu maya mothe tura IMF agaki icio ni ndu IMF ni gituro kia mabũrũri, gituro gia kimabũrũri ya guteithĩrĩria miheaga mabũrũri mbeca, na maita maingi we ibuku-inĩ rĩaga rĩa IMF ri ni ukuhota kuheo ikiria ngombo ni World Bank, China uguo, na ithuĩ ni tuhoete muno haria tukinyite ri ni tuhoete muno, koguo IMF ni ramakio ni mbeca iria turetio marorithanĩtie na mbeca iria turathondeka ta bũrũri, na nikio marauga he bata twambatie bei ya maguta riu twikire VAT iyo, na he bata tweherie nyamu iria itagwo interest capping law iria ya mabegi iria ya mabegi nio magirire no nginya nio megutwira uria tugwika kana no tumenye uria tungika. Twina maundu tungika to muhaka turumirire uria marauga. Nio maugite uhoro wa maguta, nio maugite haya, nio maugite ona to maguta matheri marauga no me kwe indo nyingi thirikari ikoragwo yeheretie tax iria twararigiria haya tax exempt kana zero rating, yani kweheria magoti he indo fulani ta riu maguta indo ta icio. Riu marauga tungihota kweheria exemption iyo tumekirire tax iguru wa kire icio ri ni tukuhota kugeigihia mbeca iria twinacio ta bũrũri niguo citukabe mbeca iria twinacio. No nyende kumenya atiriri kai mundu ahe akombagira mundu agacoka gauka kamwira aca ndirenda wendie kiratu kiu tiga kwendia gikombe kiu endia kiratu kiu nigetha undehe mbeca ciakwa nie mbeca cia gikombe ndirenda. Riu IMF otoria ngugaga mwina IMF ri bũrũri wanyu ni wonekana ni mwega nginya ni andu aria maragiuka ku invest nginya thiini wa bũrũri, na nikio turamibatara. No matingikorwo nio mariugaga no muhaka mwendie maguta mongererwo ta bunge ni raregire uhoro wa kweheria interest cap uguo iyo ni raregire. Riu uhoro wa maguta ri niguo tigarite na niguo metikire kwi mbeca matuheaga, mbeca icio matuhe ri niguo kungithuka na kungithie kuhitana ri mbeca icio ri nicio mugutumira gwiteithia. Riu icio mbeca nicio ciratuma matuhe condition icio niguo twa fulfill tuheo mbeca icio. No bado ri munene wa Central Bank ni arauga twina mbeca cingituteithia gwi caution, koguo turiona ka turiona allowance. Riu ni mutongoria witu amwe kana ni IMF kana ni Wanjiku. Kai Zaki uhoro waku ati ni ndu uguo niguo kuri. Honestly speaking, nigetha ukomberwo mbeca ni bengi mambaga kurora risk profile yaku makona kana ni ukuhota kumariha, the risk profile, ability to pay. Na tondu ithuĩ twakimakorire o riria twamakorire no igua uhoro ucio wambirie 2013 na kumbere makarora makona mukurire uria turakura naguo ri ni turabatara tubeca ni ta overdraft ya mbeca fulani. Although riu ni wega kuga ati haria tukinyite ta bũrũri ri tutibatarite ati no hingo cio kurumirira uria IMF marauga. No ririkane mheshimiwa Kibaki yake akiregana no uhoro wao na akiuga andu matikuritaya nigetha one mbeca andu ha miaka 55 akimahe nginya miaka 60 na akihota gwaka super highway na maundu mangi arekire within miaka ta 10 tu areka maundu manene. Koguo riu haha ni hakinyite atiriri no muhaka tuthikiririe Wanjiku na no muhaka tondu twina pira ici tukiugaga manufacturing na uhoro wa irio na mathibitari ri tuguciroria ku na tuguciika atia angikorwo maguta ni megukorwo me iguru. Umenye to maguta maya riu tuhuthagira ma petrol meguthi iguru, diesel iguru, maguta ma guota kerosene iguru, jet fuel iguru. Uguo menye andu ta KQ riu ona matiri baita meguthondeka to maguta ni meka atia ni mabata. Riu ni ta guthukia industry ciothe across board. Na undu uria wi wa mane ati tiga mundu umwe njiguite agi support watho ucio ri wa VAT ri ndigwete mundu ungi no magike atiriri twarie ma ciringi 70
57 niguo maguta magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makiuma. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa tũragũra maguta ciringi 127 kana 130 rĩ, thirikari ĩroya ciringi 70 o he lita. Mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Ciringi 70 o he lita. Agĩkorwo no mũhaka mekĩre VAT rĩ, nĩ makĩeherie magoti mamwe marĩa me maguta-inĩ nĩgetha maguta rĩ matigwo marĩ o harĩa mararĩ. Matigwo me 100 kana less than 100. Nĩgetha rĩu indo ici itige kũgia andũ. Number 2, niĩ ndĩraga atĩrĩ thirikari onayo nĩ tũtigithie. Mena assets mangĩendia. No ma privatize. He nyamũ ciho ciĩtagwo parastatal na itirĩ dividend ciĩrĩga kũrehe. Ndiraririkana ĩmwe ĩrĩga. KQ ndĩrĩga kũreheana dividend. Aya thibiti batirĩga kũheana dividend. Acukari kũu gwathũkire tene. Na tondũ nĩ twagĩkĩrire VAT kila mahali tũgĩkĩra nginya mũtu-inĩ rĩ. Ũgagĩkorwo rĩu nginya mũtu wa cabaci nĩ wagĩa raithi gũkĩra wa ngima. Marore mendie assets icio. IMF ĩraria ũhoro wa 80 billion a year. 80 billion a year rĩ ti mbeca nyingĩ. No twage gwĩkĩrĩra Wanjikũ maguta-inĩ. Atĩ marauga ũhoro wa 80 billion nĩcio marenda. Nĩ kĩndũ 79. Nĩcio marenda. Na ithe tici tũraiya birioni gũkũ cia NYS ciũrĩte. Rĩu ona ndwagĩũka wega rĩu. Imwe nĩ kũiya. Icio nocio marenda. Icio tu nocio ciratũma VAT ĩkĩrwo. Tondũ menye maguta mongerera 16% rĩ mwaka ũmwe tũrĩkĩrĩhaga 79 billion icio IMF marakĩenda mwaka o mwaka. No rĩu handũ ha gũgĩkinyĩra Wanjikũ rĩ nĩ marũe na corruption ya rĩu. No ũrũe na corruption, no wendie assets icio tondũ ona itirarehe dividend, na no meke atĩrĩrĩ VAT ĩno rĩ no kana magoti rĩ no maingĩhio mwena ũngĩ ta luxury goods. Mathie he tũkari twĩho tũroka gũkũ twa mbeca nyingĩ kana mataxi andũ arĩa mena mĩcara ĩkĩrĩte mirioni 1 makorwo nĩo maratax. Na by the way deputy president nĩ araugire ũguo nĩ tũgũikara thĩ tũrore kana andũ arĩa mena mbeca nyingĩ handũ ha gũtax mũndũ wa 15,000 na 1,000 mamuongerere birioni ici 80 rĩ nĩ icario rĩu kũ tũrauga andũ arĩa mena mĩcara mĩnene ĩkĩrĩte mirioni 1 rĩ nĩ marĩhe igoti rĩnene nene. Muthoni no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrũmagĩrĩra maũndũ maya megiĩ ũigithia na biacara cia bũrũri. Twĩna rũni rũigana atĩa tũkarĩha nginya rĩ? Rũni tũtingiuga tũkarĩha nginya rĩ tondũ rũni ruoyagwo na period yaguo. Kwĩna rũni rwa mĩaka 30, kwĩna rũni rwa mĩaka 15, na ona thaa ici tũrario nĩ wiki ĩno ĩhĩtũkĩte World Bank nĩ kwĩ mbeca iratũheire. Wiki ĩno kĩrĩa treasury kwĩ mbeca ĩkuoya kuma kwĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra Makiba. Koguo thirĩ no ũrongerereka ti atĩ nĩ ũrapungua. No kĩrĩa kĩngĩngenia kuhusu kuhoyana na thĩinĩ at least ũrahoya kuma kũrĩ andũ aku gũkĩra kũhoya na nja, tondũ ũkĩhoya na nja at least gũkũ ũkĩhoya kuma kwĩ mũingĩ rĩ we nĩwe ũra set terms. No wathi nĩ kuma nja kũhoya kuma World Bank na kĩrĩ nĩ mũcire mwĩrane ici nĩcio mbeca iria mũgũcokia na kĩkĩ, na rĩu no akĩona mĩaka ĩyo arabu rĩu nona IMF na rĩu nĩ agĩa kinya hinya wa gũtwĩrania atĩ tũgũgĩikara tondũ nona nĩ tũrabatara mbeca ici. Kĩhonia harĩ niĩ nĩ o ũrĩa njugaga nĩ manenehie tax base. Kenyans ciothe mararĩha magoti. Kenya arĩa mararĩha magoti nĩ thĩ wa kĩrĩa 15% nĩ anini mũno. Mwanenehia tax base ĩno rĩ marĩhaga kũrĩha nĩkĩ? Maita maingĩ nĩ kwaga ũmenyo ti kwenda. Maita maingĩ nĩ kwaga ũmenyo tondũ KRA maita maingĩ rĩrĩa wĩigua ĩkĩaria kuhusu magoti rĩ nĩ mweri ũcio wa mũico wa Juni makĩra andũ magĩfile pay ciao. No niĩ ingĩũrio magĩrĩirwo gwĩkaga ũguo o mweri ũbundithia mũingĩ nĩguo twagĩrĩirwo kũrĩha magoti. Nĩkĩ kĩratũma tũrĩhe magoti maya nĩguo twararamie tax base itũ. Ningĩ ona ũngĩhe ta rĩu andũ arĩa marauma na nja gũka kurehe iganda gũkũ rĩ ũngĩmahe incentives cia kũmarehe gũkũ rĩ bado nona no mũranenehia economy yanyu. Na kĩrĩa kĩnene makĩria corruption. Mbeca icio tũteaga na corruption nĩ nyingĩ mũno. Tũngĩhota gũthinga marima macio tũtirabatara maũndũ maya mothe ma gũthiĩ kũhoya nja kana kĩ. Nake mũtongoria wa bũrũri ndiũĩ kana he bata wa kuoya
tondu twina kiria nyingi muno projects nyingi muno ke tutangika one at a time turume kiria tungihota tutige kuruma irio nyingi gukira kanua riu tondu ona projects ciake toria riu tukwaragia haha nja projects nyingi cia Uhuru ni iria cietagwo social yani ni cia kuheana no citina kindu iracokia warihira andu thibitari wa mahe free primary na stiracoka koguo social projects ni njega no tungihota at least kana ku balance ura invest social na bado ni ura invest na kindu giguturehera mbeca Zack no twende kumenya atiriri KRA ri irogotaga magoti maigana atia na gwa kahinda kaigana atia nigetha tukorwo tukimenya atiriri KRA irogotaga mbeca ici koguo tutingihota gukorwo tukiriha ici no nginya waji kwahinyiririo riria njiriga kurora records ciao last time maugite mena deficit ya bilioni 500 uguo ni kuga mena budget ya trilioni 3 ri matiarogotire bilioni 500 koguo ni tuge I mean koguo mari minus riu uria guthiaga ri mwaga kurogota magoti maiganire ri muthiaga mugakomba na nja wa bururi na mugakomba within the country na mugakomba mabengi na wanaigua ngiuga watho uyu wa interest ni wagirirwo weherio tondu riri riu bengi ciothe irakombithia thirikari on a 50-50 basis makaima private sector mbeca na private sector niyo ikuragia bururi na niyo iguthondeka mawira ikaimwo mbeca cigakombithio thirikari nayo thirikari yona mbeca ni available ikahoya na appetite nene muno no igwe yahoya na appetite nene ri ndiraciikira project iria twetaga capex capital project iria cigucoka ciare marathi kuheana riu cirathie na tutina kigiria kuheana but look here kwi kundu gwetagwo high value areas kundu ungikira infrastructure guguciarithirie mbeca na ihenya muno tariu kundu kuria kurarimwo agriculture na ngigweta uguo no ngwete tariu kwanyu Nyandarua kwina iria ringi muno na kwina farm produce nyingi muno no indo icio ugakora citirakinyira andu aria mekwagirwo ni gucihuthira a Nairobi a Naikuru a Mombasa no na riu farm uria wi haria ri nikio atarari ha igoti tondu ndanakinyia indo ciake thoko indo project ni ciekwo high value areas iria cigucokia mbeca reke twe thimu nigetha tuthie na mbere hello hi turaria no kuma mwena uriku uraria na Gideon Wanyike kuma gukorwa ka bypass rwaka ni kwega guku ni kwega urenda kuga ati ohoro wigibainie na ndeto iria turaririria riu kwagio fi ukirikana muthenya ile ne turaragia nawe na video na turaririria uhoro wa ukinyanire wa ituginya cia thirikari na ngoria atiriri nema thirikari ni irenda mbia cia gukinyanire itugi inya but my question is nigetha itugi ici inya cituike cia gukinyanira ri no nginya Wanjiku wa kawaida atuike ni ahinyiririka kanyamu karia ena kugakinyirwo ati nigetha ukinyaniria wa thirikari kana nigetha agenda ya thirikari ituike ya gukinyaniria toria ati umena ukustudia atiriri apart from gukorwo ati nditurongererwo 16% of the levy ya magutari what else should be done niguo turaririria nigetha mukirotitire nigetha mone bia tax iyo ri yata ugimafatie gwika on the other hand wangefiri niguo ni uri ngiuga ri ni mambe magurana na ungumania niguo tondu ungumania niguo unyite bururi wa Kenya niguo gutire kindu kingi kitando thaiti turaywo bia na titiringigire ciraywo few people ni amaretongia thengio kakura kabarua gakwa hakanini thengio Wanyike ni twaigua horo ucio thank you very much thank you ketwa thimu ingi hello mwana witu na ihenya nigetha tuthie na mbere ukanyaga ndari kuma kama ya torwa bora niguo endo ya pati na Muthoni ndagithika wenda kumoria tere wa gesi ati toiguaga atiriri ati ona mwana uria uraciarwo na thiri ucio ni horo wama nimegutwira thank you hello Gitagwo Sam uhoro waku ni mwega muno njitagwo Sam ndiragora kuma Thika
riu ndiraria uhoro wa gukinyaria ituge inya ri tagukwira wa Kariuki nĩ hinya mũno gũkinyanĩria ituge inya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa kawaida arahinyĩrĩrio tondũ maguta kuma 113 gũthiĩ nginya 130 ũcio nĩ ũritũ mũnene mũno that means nĩgetha tũkinyanĩrie atĩ ũgima wa mwĩrĩ ũmenye mũndũ ũyũ mwahinyĩrĩria kuma 113 nginya 130 mũndũ ũyũ ekũgĩa na mĩrimũ mũndũ ekũhinyĩrĩrĩka nginya kũndũ mũronaga andũ makĩrĩa wega mage kũrĩa wega mĩrimũ yongerereke thibitarĩ mũronaga itarĩ na andũ ciongerereke andũ no ngĩrĩkĩrĩria rĩ ũmenye ũndũ ũyũ nginya mĩnĩsta nĩoĩ na nĩ maikaraga ndundu makamenya koguo nĩ tũkakuga executive nĩoĩ na nginya legislature nĩoĩ atĩ ũguo nĩguo mwananchi wa kawaida areku nĩguo nĩ thengio mũno Sam. Asante sana wa Kariuki. Ndikantu kuya thimu ingi imwe Sam. Kewangeci. Kohana atia? Cio ndo mwana brother na uri. Ndongo kohana atia thika? Witeithie. Kana kwaga no haherokire. Kiuria gĩaku na ihenya nigetha tucokererie ndereti-inĩ. Kiuria gĩakwa no nginya rĩu tũkorwo twĩna mathirĩ maya mothe tondũ rĩu rĩ mathirĩ maya matikĩna naihenya mũno. Nĩguo. Tũgacerigwo gũkũ mũtũrĩre tũritũheire andũ rĩu maguta nĩ maongererwo cia igũrũ piũ. Harĩ ithuĩ tũrarĩhaga ciringi igana tũrarĩha 130 na 150. Nĩguo. Tũgakĩũria thĩ kana rĩrĩ. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩhũthĩka ya gwetha mbia. Nĩguo reke tũcokerio. Thank you. Tucokererie. Kwĩ njĩra tũngĩetha ya gũcaria mbeca no thire nĩ ta o mũhaka tondũ nĩ tũragĩkũra nĩ bũrũri ũrakũra kĩrĩa tũrauga nĩ thire ũyũ nĩ ũtũmĩrwo ũrĩa wagĩrĩire na nĩ ũtũmĩrwo nĩ maũndũ ma gũciara ndũkahoe mbeca nĩguo ũke ũrĩhe andũ aku a wĩra tondũ nĩwona kũu nĩ ta gũte mbeca hoya ũke wake barabara kana ũtwaramĩrie SGR ĩtũrehere mbeca no igũrũ wa kũhoya he kĩndũ gĩtagwo PPP private public partnership aya nĩ kũmaanisha thirikari ĩranyitana na andũ kĩũmbe andũ arĩa makĩrĩ na mbeca cia kũigana agĩkorwo nĩ barabara magaka barabara ũrĩa rĩu US irenda gwĩka igĩaka barabara ya gũthiĩ Mombatha rĩu barabara ĩyo makũmĩoya ta mĩaka 30 matũrĩhagie toro matũrĩhia toro rĩ mbeca ciao icoke matũcokerie barabara ona hau gũtirĩ mbeca twahoya koguo nĩ gũteithĩrĩria na noguo tũraka nginya hostels citũ cia ma university hau at least mũingĩ ndũgũthĩnĩka mũno ningĩ mbeca nĩ itige kũiywo gũtirĩ bata wa kũhoya mbeca arabu mũndũ ũngĩ agacikia mũhuko arabu tũkahinyĩrĩria Wanjikũ atĩ gũtuĩkage mũndũ nĩguo athi wĩra arauma gĩbĩra magũrũ agĩthiĩ industry ĩrĩa nĩ ũru mũno harĩa tũrĩ thaa ici. Zack no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũndũ mwega andũ Wanjikũ ataramenyaga atĩ maũndũ maya moheanirwo tũhũ mothe thibitarĩ nĩ tũhũ cukuru nĩ tũhũ kwanga nĩ kũgĩa ciana nĩ tũhũ no makorwo maũndũ maya nĩ mũtũracoka kũrĩhĩra social project hingo ciothe no mũhaka mũrĩhĩre na mbeca nyingĩ ta ũngĩrora budget ya president tiga rĩu maũndũ maya mana aragwetire away from iria social projects ũngĩrora rĩu ũhoro wa health universal health nĩ social project ndĩrĩ mbeca ĩrĩrehaga thirikari rĩu ũcio nĩ gũteithia andũ no ũririkane nĩ tũheanaga mbeca cia andũ akũrũ still a social project gũthomithia ciana tũhũ na maũndũ macio kũheana irio turũkana na kũrĩa kũngĩ those are still social projects rĩu ciagĩrĩirwo ibalance atĩrĩrĩ tondũ ta rĩu wongerera maguta inflation nĩ yathiĩ igũrũ nĩ wagirĩrĩria manufacturing the pillar number 4 ya manufacturing tondũ cost of production nĩ yathiĩ igũrũ rĩ nĩ kuga rĩu factories megũbatara gũbuta andũ wĩra nigetha ma maintain tondũ nĩ inflation nĩ yathiĩ igũrũ tũkwanjia gwĩtia mĩcara yanjie gwĩka atĩa kuongererwo koguo nginya ithuĩ o mũndũ kũrĩa araruta wĩra ũrĩa wĩna factory gake ekwanjĩrĩria gwĩtio mĩcara igũrũ mĩcara ningĩ yanjĩrĩria gwĩtio igũrũ rĩ wahota kuona ũgĩbuta andũ amwe ũtigie andũ anini nĩgetha ũhote kũmarĩha wega koguo rĩ yahota gũtũwakĩra ũru no ririkane private sector ndĩrĩ na mbeca circulation ni ndĩreciria kĩndũ ta 40% thaici gũtirĩ na mbeca cira circulate rĩu no akĩona ona creation ya employment ĩrĩa twĩragwo nĩ Bureau of Statistics rĩ ndĩrĩ ho kaũndũ kangĩ karekĩka rĩ maũndũ gũkomba mbeca ta rĩu euro bond ĩho ĩtamenyekire yaingĩrire budget-inĩ
ti atĩ nĩ gũgĩthiĩ yathire no yaingĩra budget-inĩ rĩ yahũthĩrirwo na recurrent expenditure nĩ ta gũthiĩ bengi ũgakomba rũni ũgathiĩ ũkarĩa mandathi kana ũkagarũrĩra ngima na ngando ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo wagĩrĩirwo nĩ gũtwara handũ uinvest handũ he gũgũciarĩra nĩgetha tondũ bengi ndũramĩrĩha tu o mbeca iria yakũneire nĩ ũrongerera maciaro ũguo wagĩrĩirwo nĩ kũinvest nĩgetha mbeca ici wa invest rĩ kĩrĩa cigũkũhe nĩ cikerĩha okay koguo rĩ BOT ĩyo tũraria ũhoro wayo haha rĩ no yake mabarabara no yake mafactory nĩgetha kũgĩa na manufacturing no rĩu wona twanjĩrĩria kũhutagia VAT o hĩndĩ maguta-inĩ angakũ tondũ maguta ma affectaga kila mũndũ nĩ ũndũ wa basic commodity Muthoni no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Muthoni Mũkenya rĩ tondũ hihi tuge rĩu nĩ ongererwo na nĩ arega kũrũgamia ũguo tũrehoka mũtongoria nĩ ekũrũgamia ingĩrega kũrũgamia Mũkenya egwetha kĩhonia ku egwĩka atĩ rĩu hau hena kĩhonia kweri tondũ rĩu no mumenye maguta macio to nĩ mongererwo rĩ manufacturers no mũhaka mongerere bei ya indo mũgate indo ciothe nĩ cikuongerereka nĩguo tũrauga in short koguo Mũkenya rĩu nĩ ta kwĩrwo arero ehotore cuka rĩu kĩrĩa tũngiuga kĩngĩteithĩrĩria hanini rĩ nĩ mbeca icio rĩ nĩ egũkĩhota rĩu gũgĩthiĩ thibitarĩ tũhu kana mwana wake nĩ egũgĩthiĩ cukuru na agĩthome tũhu rĩu kĩu no kĩo kĩhonia kĩrĩa rĩu rĩu ũcio nĩguo mwĩhoko ũrĩa tũngĩhe Kenyans no rĩu bado twetĩkĩra gũgĩka ũguo IMF ĩragĩka rĩ nĩtũgũkĩheo standby facility ora marakiuga mbeca icio maragĩtũhe cia yani ũndũ ũngĩkĩka mũru rĩ nĩtũgũkorwo na mbeca tũngĩ access ũcio rĩu ũcio naguo no ũndũ mwega ti ũndũ mũru no ihoya rĩnene nĩ VAT yeherio nĩguo industry cikũre he mũndũ ũkũrĩtie tũkombete mbeca cigana kana ciana inathire twĩna trilioni 5 mathire ũguo nĩ tuge nĩ ta double ya mbeca iria tũroya na tondũ tũtingĩhota kũrĩha atĩ tuoye ciothe tũcineane twage kũrĩha mĩcara na twage kũrĩa na twage gwaka barabara tũtingĩhota ũguo nĩguo tũrauga mbeca ici rĩ imwe cina mĩaka period ya mĩaka 30 maturity ingĩ cina period ya mĩaka 15 rĩu rĩ no tũhoe thirikari na nĩ njũĩ nĩ maramenya ũguo tũrauga nĩma mathiĩ makĩaria na China makĩaria na arĩa angĩ marakombanĩra Britain nĩndĩronire Theresa May ararĩ gũkũ meke partnership arĩ guo tondũ rĩu tũtireheagwo grants nĩ ikũnyiha tondũ nĩ tũroneka nĩ tũrakũra rĩti ĩrĩa tũrakũra nayo rĩ tũtikũheo grants tũtireheagwo mbeca cia tũhũ tũkombe na njĩra ya partnership handũ ha direct borrowing mũndũ agoka agatwĩkĩra ũrĩa tũrenda gwĩkĩrwo agaikara na project kau mĩaka ĩigana ũna erĩha mbeca ciake rĩ agatũtigĩra haya tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Zack Ngugi na Rose Muthoni na marathiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra maũndũ megiĩ thirĩ wa bũrũri na itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri kana no igũthiĩ na mbere na kũhingĩka angĩkorwo maũndũ maya no megũthiĩ na mbere Wanjikũ ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka reke tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩetha kĩhonia ithuothe Kimani wa Wanjirũ agakiuga Wangeci witũ niĩ itugĩ ici inya ndirona ta ingĩ igakinyanĩra tondũ handũ ha gwaka nĩ kũmomora ayuthi aitũ twamatharĩria ibanda megũthũkũma kũ na tũtiramakĩra nginyagia kũrĩa mekwenderia nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Wanjirũ agakiuga atĩrĩrĩ itugĩ ici itirathondeka angĩkorwo ayuthi nĩ kũmomorerwo ibanda rĩ megũcoka mekete Wero Paul iremithio nĩcio nyingĩ kuma ungumania na rĩu ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra president no erutanĩirie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Wero Paul arakiuga iremithia nĩ nyingĩ no mũtongoria ehotorire gũkorwo agĩteithĩrĩria Wanjikũ itugĩ inya itingĩkinyanĩra angĩkorwo igĩgũkinyanĩra na kuongerera Wanjikũ igoti ũguo nĩ kũhinyĩrĩria Wanjikũ katiba ya bũrũri nĩ ĩrabatara icenjio nĩguo tũgĩe na katiba njega ĩtarĩ na andũ aingĩ ta governor senator woman rep na angĩ aingĩ arĩa magĩkoretwo nominated Kamau Taiga niĩ hakwa ndĩrona tondũ nditi ĩrĩa mambĩrĩire nayo no ĩtũme mahũmire gatagatĩ ũũ nĩ thengia ya gũkorwo Wanjikũ agũkorwo anyũkĩtie atarĩ gĩa kuonere anyuĩkĩte atarĩ gĩa kuoererwo
ni mundu gwitwo Kamau Tiger aragithie na mbere na kuga uguo. James Ngago gakiuga garama igithie iguru ituge icio inya especially manufacturing itingikinyanira. Ni mundu gwitwo James Ngago uri aragithie na mbere na kuga uguo. Bruno gakiuga no hinya ituge inya gukinyanira tondu ona thengia ya garama ya muturire kwambatira ungumania naguo no guthira thie na mbere na kuneneha na maundu ma big four agendas matigikorwo magikinyanira. Ni Bruno na ndio kahena mundu ungi na mundu gwitwo Harrison Thuku wa Kahenya gakiuga mutaramu acio oiga wega muno ati ithue Wanjiku tutiganwo ni ithue besha icio tutiganwo na ithue besha icio icario kuri itonga ati besha icio ikorwo igikorwo igicario kuri itonga na nigetha tukorwo tugietha kihonia kia bururi witu na mathire maria tukoretwo tugithie na mbere tugithie tucokererie ni undu wa maundu megie ukuria wa iganda twakiona makiariririo horo ucio kiu gituge kimwe ri ni raigwa makiuga na marahinyiririo nao ni undu wa thitima ni gugukinyanira thitima mwaka uyu mweri uyu githira ri mweri uyu urare ho ri thitima ni iracukirio hari andu aria makire na iganda na marakiheo tarifu njega cio tuku niguo magakihota ugithondeka indo muthenya mugima no wongerera maguta ri no muhaka bei ya thitima nawe thiguru koguo ona haria turakimateithĩtie no nĩ twahana ta twa matunya nĩ ũndũ wa VAT ĩno no menye gũkũria iganda gũtirĩ ũndũ wĩ bata he bũrũri ta gũkũria iganda tondũ nĩ wahe andũ mawĩra nĩ wahe andũ mbeca indo cia kũrĩa na kĩrĩa gĩa bata makĩria bũrũri witũ nĩ ũkũhota gũtwara indo ciao mabũrũri ma nja tũthũkũme mbeca cia na nja na ci bata mũno nĩguo tũhote ku balance kĩndũ gĩtagwo balance of payment ni riria mbeca iria mwina cio bururi ri ni njiganu kuhota kugura indo kuma nja kana mbeca iria mwina cio bururi ri ni ciganaine yani indo iria murarehe bururi ri ni ciganaine na iria muraheana nja na maita maingi cio nicio citeithagiriria bururi gukura koguo manufacturing no muhaka irorwo no muhaka inyitirirwo ona president akiuga no muhaka rore manufacturing na hititio na hanini no ahaicia bei ya maguta thitima no iguthi iguru indo nacio no ikuongerereka na matikuhota kwendia cia indo cia onja tondu mabũrũri ta China ni marathondeka indo ciao na mbeca cia thĩ niguo kuri mabũrũri mamwe akoragwo makiongerera VAT na gũgĩkora ni marakiuga mushara wa andu ukorwo kiongererwo hihi no mutongoria no ahote kuga atiriri ona thengia ya ati ni tukuongerera 16% iria irakiongererwo ya magutari no ahote kuga mongererwo mushara tondu no agĩukia kiuge atiriri kihonia gĩkĩ ndirĩ nakio no gĩkĩ ndĩ nakio no ikorwo kiwaka korona weke uguo no akorwo ateithĩtie andu muno no riu mbeca icio ningĩ rĩrĩa gũciruta naku tondu already tura operate handu heho ati tiga tukombire ri twina gathina koguo ni kuga ni tukuongererwo mũrigo wa gukomba turihwo no riu no megukomba ringi actually angĩtuĩka nĩ gũkuonganĩrĩrwo mĩcara no gũkombirwo rĩngĩ ũkuona Eurobond ĩngĩ ya gwa kĩharo kindu kiria kingiteithia bururi uyu ri ni mambe meherie VAT iyo hau hatire na no ndutanganja ati VAT iyo ya maguta-ini no muhaka yeherio tondu ni kuraga turoraga industry andu aya magirirwo ni guki export indo ni gutwara indo na nja ri nio mangiaturehera foreign exchange ino iratuma ningi tuthie tugakombe kwa World Bank no na ni tweherera handu hau number 2 governor wa Central Bank agoro ndirahitia ngimuquote araugire ena mbeca ciganite import cia mieri 6 ugu president no auge atiriri tiganai na IMF na World Bank ndiguthie ku tondu ndina mbeca njiku atia njiganu macoke meke uguo maikare thi meciria uria capping law ikwamba expandwo nigetha private sector nayo igie na mbeca o expand middle class unenehie middle class tondu middle class ni wandu aria makrietaga mawira thiini wa bururi o wothe noguo niguo economics cia president Kibaki ciahanaga ingihia middle class makoro mena disposable incomes andu acio nio mekumuhingurira hoteli na mwahingura kuria mwahingura biashara cianyu nio mariukaga go spend tondu mena mbeca cia gwika atia cia go spend nio orona me migunda-ini nio maragura manyumba nio mangihota ku import gari ungiaga kumahinyiriria ri ni megugukuriria bururi na hindi ria tukanyita uguo Kibaki economics expand the middle class you are building a country no hau niho riu wonaga China yatuma mundu Kenya oke gwa kabara mamuheaga mbeca magathi makamucainira guarantee akoima na mbeca kwao
China agokaga kabara no amenya mbeca icio igacoka kwao one gwaka maraka middle class no ngithoma economics cia the BRICS riu BRICS ne mabũrũri matano maria metagwo emerging markets hena Brazil, hena Russia, hena China, hena India na South Africa ne rokire ho lately. Ungimarora andu acio matihaicagia magoti. Ungithi South Africa ri capping yao ikiritwo at 35. Ati ungikomberwo mbeca ndungikiririo 35. Magacoka magaikara the makauga atiriri watho uyu wetagwo induplam ri ndwagirwo ni gukomba ciringi milioni 1 ukariha ci milioni makiria maigiri. Ciagirirwo cikapwo cikinye milioni 2 ciakinya 2 irugamire ha irugamire hau uguo ni guteithia private sector uguo ni ku expand middle class na tondu andu aya ni turamenya kwina andu athomu ni nguiguite mukiari uhoro wa andu na ikuru uria marandikire andu matari athomu riu ri ugakirigwa atiriri twakiandika andu matari athomu ri tucoke tumanengere Eurobond ri tumanengere Mwakiba ri githi citiagithie na mai citiakenyua mai economics ne andikirwo experts a economics na mundu gito finance minister gwicira ni gubatara ataro ero atiriri niethe sources ingi cia mbeca nena options ni nyingi muno ni ongerere VAT ni twarwo njohine na tukari tutu twa gorogoro na mishahara eno ya itonga nene njigua u kuri andu maheagwo milioni 100 ya kindu o mwaka andu acio tondu tax yothe yagirirwo ko fair the basic principle ya taxation ni fairness na ability ya kuriha ugagicoka ugaci invest muthoni ugutwirite KRA ni ikoragwo ikiungania magoti ni gethe ikariha mishara na muno twerwo ni za putu negative kuringana na ungania wa igoti KRA negative hindi no yatuika negative ni kuri andu umwe matarihagwo kana twambaga kuriha thire roni kana tuikaga atia o hindi kiria KRA iro gukorwo ikirogota giatuika negative tuthiaga nja kuhoya mbeca to no muhaka projects iria ciothe murekerire budget no muhaka ciothe cirihwo na muhaka ciothe ciko no hae undu ndeyuragia tondu maita maingi mwaka ukihingwo ministry iria cirahetwo mbeca iria magitirie budget ini ri kwe mbeca nyingi muno macokagia gitumi ya gukorwo ndiretirie bilioni 2 mwaka uyu ndatumira bilioni 1 ndacokie 1 nyingi mwaka uyu ngende wahoye bilioni 2 muhere niki mwagiro muhe mbeca iria nie ndirahota kuhuthira niguo tunyihie kiria mbeca iria turaira tondu ru wahoya mbeca ruraya woka wahe ministry ndina citumira no uririha interest ya mbeca icio wa komba koguo he bata muno kwanza turumagire kiria auditor general arauga to nionanagia maundu maya mothe niguo mukarora mbeca ici ciratumirirwo atia kamwira tuheanite mbeca ingi koguo tungihota niko tuika strict na mbeca cia Kenya no twagerie bururi uyu. Thank you muno turathi na mbere na koraniria na muthoni wa People Daily na Zack Ngugi na ni mutaramu wa maundu megie gibiashara tugathie haraya ni turacokereria na nigetha tugukorwo tugitirira ha ndereti iyo yothe tugathie haraya wi wa bata na Ngai ni akwendete muno makiria.